Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Fans both Samidoh na Karen Nyamu nĩ matigwo na ciũria nyingĩ mũno because of what has happened gatagatĩ wa Karen na Samidoh. Already their daughter Nimo ala celebrate her second birthday. Mũthenya wa ira was Nimo's birthday na both Samidoh na Karen maronekana gũ celebrate birthday ĩyo o mũndũ mwena-inĩ wake, kũrĩa Samidoh posted just photos cia Nimo on his social media pages akĩririkana atĩ it's her daughter's birthday, na Karen Nyamu mwena wake aragĩkorwo agĩpost these photos akĩonania ũrĩa together with her friends and colleagues magĩkorwo magĩ celebrate birthday. Fans have noted atĩ in all the photos Karen Nyamu aposti, Samidoh is nowhere to be found, na hau niho manjia kũrania ciũria of what could be happening between Karen na Samidoh. Karen maita kwa maita nĩ arĩ mũtugo wa gũpost photos makĩrĩ na Samidoh on special occasions cia ciana ciao, ta rĩrĩa maragĩtwara ciana ciao cukuru hamwe, when they are spending time together, ta mũthĩ wa December kũrĩa gĩcagi gwa Samidoh. So Karen Nyamu kwaga gũpost even a single photo of Samidoh hĩndĩ ya birthday ĩno ya kairĩtu kao nĩ kĩũndũ gĩagĩtiga andũ na ciũria nyingĩ, makĩũrania kĩrĩa hihi kĩngĩgĩkorwo kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ wa aya erĩ, kuona both of them maragĩkorirwo magĩ celebrate birthday ya kairĩtu kao o mũndũ mwena-inĩ wake. Karen Nyamu ta mũtugo nĩ aragĩkorirwo agĩpost mbica cia birthday ĩno, but Samidoh was nowhere to be found, na nĩho ciũria nyingĩ ciagĩkorwo ikĩyumĩria, ndereti nditũ mũno ĩkĩgũthwo nĩ macambĩki a both Samidoh na Karen Nyamu. Nĩ ndeto tũtagũtenderithia makĩria, tũgũcikinyia hau, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmuramura. Tũcemanie na wa next one, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ turn on your notification na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa subscribe nĩguo ũkamũkĩra video citũ.